Oi. Good morning once again. Good morning. Gwakero atia. Gucina uru na ketore mwirori ori karibu sana. Getha turore maria mari ngathiti-ini. Ukwenda twanjie na ngathiti iriku Mr. Kamau? Gwenda twanjie na Daily Nation. Yes. Na thengiu muno Henry Kinuthia tu ari gongu gicagi. He handu ya guturungana ni wega ria tukurungwo ni adirikani ati Peter Ole Mositet ari first senator wa county ya Kajiado uria wikarire aretwo Philip Mpayei. Oh, thengiu muno. Ni former senator wa arajirie geithie Mr. Kamau. Thengiu ni ndageithika ngeithi cia mheshimiwa Mositet. Mositet. Twanjie na Daily Nation. Ara nyendete andu acio na nie ndakwira ucio ni ngumurehe twarie nigetha menye riri ni ndira kumenya uhoro wa ruri ru rwo kabi na utina mandu megi uhoro wa utongoria nie kwa mathai ri ni no declare interest ni ndimendete ukabi I just find them napenda sana nderago no matigarite mena riri authentic culture aya ngine ndukanie ni hybrid na ungirora history ri ngikono ukabi ri me history njaga muno turatoia tutahanaga tugataha airitu ona mahiu macoka na magatutaha tukagia na nyoka fi na wokafi. Thank you muno. Geithia soipan tuya. The high cost of indiscipline. Aya, riu rikratika atiriri. Thukuru makiria 35 ni cicinitwo na ingi kahingo na amwe kwanja kwa marathire marera headmaster ni twainuka ati ni tugo text ria tukenda gucoka ndakura rika riri ya thukuru maundu maria maratuonia reke ngwire and these are very young people. Maundu macio mothe maratuonia Njoroge garama yo kana hathara yo irikirio muciari tondu ndira cukuru ya hea ta dormitory no turona haha page 1 ya ngathiti ya Daily Nation ni hathara nene muno ino ni ndom kuria ciana ikomaga cia cina garama eno ya gucina thukuru kirathi giki kana dormitory ino iguikirio muciari na ikio turero hati muciari eharirie tukuriha mamilioni ma mbeca gwaka weru kana hi kuripea kuria ciana irathu kiria mwana uria woneka niwe uracinire kana uracociria ria ngi magacine ne mwana ucio egutura akuitwo ta mwiki nae na egutura marwa make mandikitwo employ him at your own risk withikuria wira handu hothe nginya biacara gothe ukenda kuruta ucindi ukaruta wira kuria kwagirire tondu ni uritagio maratathi maku mwana ucio ndagathoma ringi no athire ruraya no athire thukuru private no thukuru yothe ya muingi ndagetekirio na ndakoywo muciari ni ariha mamilioni ma mbeca mwana ucio ni eka ati undu ucio ungi wa gatatu ni uriku tukirwo ni ngathiti ino ngathiti raiga atiriri ona kahinda gake ga guthoma ni gekura kaingi thukuru cithito iriako itanda ici thito igwako ndeke nguri na niwega kama utuyuria atiriri ona gukwira ndu no ukwira mugicina nituko na banyera twira tigani uri itoi kana ni atarani kwagire agutara ciana ri tariu ugu machina haha ri box ino irari na nguo ciake box ino rigirari mafuku irari na irio atuthira atwe cukuru etiguo indo icio ciothe ndini hathara ne mbeca ingi kuhuthika koguo agitua gucoka ri muciari coka muhuko urira mwana uniform ingena nigo uniform nyonaga ciegoro wa katano ni ucio waiga ati egutura andikirwo marwa make employ him or her at your own risk mwarimu ro rathomithia ciana ici mwarimu ucio wira wake no uthira atiri kama tuyuria kidogo tondu ani arutwo ituna ni ciana cito imwe na imwe ni brother cito nini kai mundu amea kiraro Kamau kai hari taruwe no ucine haha wikaragera haha ukakuruta wira acha ndigetekira ona ngiona mundu kuhathukia haha ri nguhagitira mundu ni tondu riri hau akiri horoka na ikoro ni thukuru ya kuhitiria ri hari okomaga mwakiurania ki nino njire murutwo wothe utana cina thukuru kana utano yake firitio mudie thukuru ri menya kuni ku thomagira kuni ku turo waku ri na ucoke wiyuri atiriri Kamau na niwega twire arutwo aitu thukuru mundu thoma miaka igana na mundu ikaraga nituke ngai atoya miaka kaingi kuma 70 guthi na iguru no thukuru miaka igana na uguthukia miaka eno ingi yothe ni undu wa kahinda ka miaka ena kagutura thukuru haya gavana niki giki kinene Kamau kiki kinene Kamau kigituma cine thukuru gavana wa Kakamega oparanya to ni tukumukora the standard tugitenderecio makiria koiga atiriri mwana ukunyitekana na mahitia oho njera miaka 60 kaige ciana cia high school ikoragwo twari high school tu miaka igana 14 to 18 ruta imagine woheto wina 60 ukoima na 70 still that doesn't solve the problem no gina tobe tuyuria atiriri Kamau no gina tuonie ciana ici atiriri githomo giki marathoma tithio marathomera mundu athomagira muciari na we murutwo ambio menye ati uthite thukuru guthoma aikora goma ati tondu cukuru fithi ndirahuthira ru ni arutanire we ni fithi ri kurihaga tuthie page 6 na
igotha kuri governor wa kere wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko page 6 tondu Sonko naraguthukite igoti-ini akienda Anne Kananu ndakehitithio gukorwo ari governor wa Nairobi. Igoti ria Supreme riraugire ritire na hinya wa kugiria governor Anne Kananu ehitithio na ni undu cio riu ni egukehitithio hatire kigiria kia Anne Kananu kwehitithio atuike governor wa Nairobi na gukorwo mutumia wa mbere Kenya gutuika governor guku Nairobi. Riu tukona atumia atatu ma governors tugukorwo na Anne Waiguru, Charity Ngilu na Anne Kananu na wona ehitithio Njoroge ri igoti ni riramwirire warikia kuhitithio no wite Kamau kana Njoroge atuike deputy wa timugiria gwetha riu deputy haiya no agwite auga wagithiji ukano weto kuruta wira nawe no era Kamau ukaturuta wira nawe no ete Anne Ithũmbĩ amwira ni weto kuruta wira nawe utakuwa deputy no ete Mofire MCA wa Kayole Central amwira Mofire ukano weto kuruta wira na nawe na deputy toginya ukora ati wi muteti niguo no nie ni ngumutara Anne Kananu wihuga muno getha deputy wihuga no cio ukurehe murute wira nake. Haya, undu ucio ngi gwada kuga ni uriku ni ati ni anireire ni akahuranira giti kia governor wa Nairobi 2022 riu nigetha aikarire giti kiu wega riu ni akuhitithia au kiandari Mudavadi ni araiga atiri nikora Mudavadi kuma mweri 31 ri arikia campaign yari na akeriria andu Thika no rika ni ariria andu kuria Thika na gicoka akeriria andu haria handu hegwitwo Githurai kuma hindi ndonekete no muthi ni mweri 9 ira ni mweri 8 kimya kigima ndaramenyeka kuria ri korati kana thite chini ya maji ati gimake wa mweri ti mwega no ni rahurio thimu ni ngathiti ino araiga niko salama kabisa watu wasiwe na wasiwasi niko imara kabisa na araiga in a few days time you will see me neguo good tarugama page riri tarugama page 10 tondu hari na ndeto itari njega ndeto cia ciana cia iretu uri ngetheirwo ni mogwati hena maundu matatu mangetheire tu iretu twitu yes 1 kunyitwo kia hinya 2 kuhirwo mahu 3 kugwatio mukingo kairetu gakahirwo ihu gakanyitwo kia gakanyitwo kia hinya gakahirwo ihu na gacoka gakarwario murimo wa HIV AIDS airetu aria marwaritio mukingo ni ainge muno Kenya na andu aya nini matatarwo na mathomithio uhoro wigie sex education murimo uyu wa mukingo ndugathira ugutura uturite no tunyaririte because the reality is that these children are having sex ni marona na kemwiri marakomania county ria itongoretie na ciana cia iretu kuhirwo mahu kunyitwo kia hinya na kugwatio mukingo ni county ya Bomet out of 10 girls aged 10 to 19 years in Bomet 4 fell pregnant in 2021 mwaka uyu kuma Januari ginya mweri wa 10 hari iretu 10 aria ukuru wa miaka 10 ginya 19 county ni ya Bomet ana mena ihu mwaka uyu. The county is leading in teenage pregnancies kuringana na the National Council for Population and Development NCPD. County number 2 ni Mandera County no raciona hau ina 32%. Thoma icio ingi yege ni Kisii County ina 29%. Nyandarua Kamau ni nyandike eni irerwo atia ina 28%. Nyandarua ni kuga atire tondu gutire mundu nuthu hari iretu 10 Nyandarua ri atatu mena rio na ni agukorwa miaka 10 nginya 19. Imagine ni atara ni kwagire ni aciari mataruta wira wao kana ni waganu ni kiani kiraria kiria kingi kuratuka nginya ungithie clinic cia thibitari cia Nyandarua na kuria kungi kwagwetwo ri wakora tiri tunini turoka twina ihu tiri tunini tume Nyandarua tuthi kungi niko kuratuka atiriri in Kenya's history 2018 mwaka 2018 the highest number of teenage pregnancies was 427,000. Airetu mohete da kana mahiretwo mahiu tondu goko tiko handa goko kuhirwo ihu kuhirwo ihu tondu tikindu abangire kana ndakinyite miaka iyo teenager ni mwana ciana 400 ma 27 county iyo ngi yumete Nyandarua thutha ri ni Baringo 26%. Kakamega
Kakamega kwa Brian ule wa kamera na lead 25%. Kitui 23%. Migori 21%. The other county is Kirinyaga. Kirinyaga kwa chiro achiana 19%. Na kwa muthuri muratako gweto inspector committee. Imagine. Ate ugo nekuga atia. Nekuga hakuhe o muthenya he mwana wanyitwo ahirwo ihu kana gwatio mukingo. Chicago ikinyeria September last mwaka uyu kuma January ciana 5,000 cia iretu ni ihiretwo mahu na igakorwo irwaritio murimu wa HIV iria nyititwo kia hinya na ikahirwo murimu na ikarwario murimu wa HIV AIDS. No wamenya niki kiatuma murimu ucio utambe muno. Murimu wa mukingo watamba muno tondu ni twagire go concentrate on the young ones. Timarageria matieragwo kairi tondu nikaruta tuthetha ndugu uti mundu rakariria uti mundu rakero gwati uri gakurire maitho na tigu ati ona mwanake ni agikora gika maundu macio othe nagire guthomithio kindu sex education na mundu tokiaria waniga maundu mani arutaga muno kuria tinganga na kundu kungi gutiganite ni gukona atarani meyumirie maririe ciana ici ati gweterera gutiri kundu kurathio mogwati matatu mangetheire iretu aitu na twakiigua ni kunyitwo kia hinya kuhirwo ihu na kurwario murimu. Haya, back page angekwatire undu kidogo nete dika horocho page 4 kidogo na tatu page 4 kana tuko aria gatheti ni ya The Standard page 4 wanini tu tugushikora The Standard no hutie tugane kike no tuhutie mushine wa mweri uyu ni gukorwo na mucemanio kana kigomano gia kiama kia Jubilee kiria gikorwo gigitanya kuingatithia mundu gwitwo DP Ruto kana Deputy President William Ruto na hamwe na aruna ake aria makoretwo makirwo ni maregenyukire kiama-ini kia Jubilee kwa tukorora horo cio thini wa gatheti ya The Standard karatathi ka mwisho jeshi military Kenya Defence Forces ni maratonyire kuria gwa Kemsa no amenya Kenya Medical Suppliers Authority ni iriga gufuta wira andu 900 andu bariwo mainuke makarutire wira mucie kumbe amwe meriwo makarutire mucie makiro ona ndugucokaga riu ni kuroirwo ni mundu gwitwo riri Kenya Defence Forces ni mararuta wira kou na the National Youth Service no kai ndagitari ti akenu mara meigotini ndagitari ni mari kiama kio njeroge gigwitwo KMPDU marathire igotini marauga it is illegal kunengera UV National Youth Service na KDF wira wa ruhonge ruru rwa ugurina we utambia wa dawa woko flori nene ruo Kemsa jeshi ngene okundu ne rutaga wira kuratika andu aruna aria makorwo makimenereria thirikari kwa makinya ma kuhe jeshi wira makorwo makiuga atiriri kuni gutuika militarized tondu jeshi ni endagiria andu guoya taru ngirora Nairobi kwa mujeshi tiguo General Badi ni acenjetie Nairobi kana ndacenjetie haya tuthi kwa nyama Kenya Meat Commission Kenya Meat Commission ya kodira hetie ngithoma rugano gatheti hori ndonire kwathinjagwo ng'ombe 8 muthenya tene mujeshi ingira kuru no marathinja makiria ma ng'ombe 100 o muthenya Nairobi riria Badi atari kuore ni muona yari kigigi aingira gugithii atia kuringana na ni haria hothe jeshi tumetwo ri matumagwo handu hagacenjia handu hakagia riri nyone ngikenda maneo traffic riu nao andu aria marutitwo jeshi wira jeshi kwagi uko wiki mena ono cio no wira wao mararutira bururi wira ni utungata kuri bururi maratungatira bururi uyu na jeshi ti corrupt they are not corrupt ni andu ega muno ni andu moe wira wao ona Kenya ni kuri andu matari corrupt na ningi muno ti aingi njoroge andu ke Kenya ri ni kwaga twagaga hakuiya andu ke Kenya ni kwaga mundu agaga haria kuiya haya tugicokereria turore gatheti ya The Standard